Karangu wa Muraya kile kiratuma wone agika maundu maria mothe areka thiini wa social media areka ne gukorwo ni erete mutumia wake na arageria juchini kiko giake gicoke na kirugame ringi tondu Karangu wa Muraya onake no mundu na nindi kwenda mumenye gikuyu kwaria mane giake nuhu na gikuyu ni giake nuhu na gikuyu ni githuire ma ukaiha munume ngutura hutagia ngoro cianyu na irumi numaga yuria mukwenda gikuyu ni giake nuhu kiria gigutuma njuge ni giake nuhu niki andu aingi aria marokirira Karangu wa Muraya ginya cio marahingura live ginya cio retwo githaiga ginya mundu ugwitwo Peter Kioi ono cio tata eci wa wiri ni andu matuire metagirira muthenya wa Karangu ugakinya mone haria mekumuhurira nama acio maturite metereire o haria tu angikaka mistake kanini mone haria mangimuhurira athire no ngwenda kumwira nama na Ngai uria uturaga muoyo Karangu wa Muraya ndangithira tondu tithio twamukiririe na tinywe ni Ngai umuturagia muoyo mundurume mugima ni aguka hingura live haha ati tondu na follow up nene auge ati ni ndarihirwo 2020 ati nigetha njaririe Karangu wa Muraya shame on you hatari undu tocio Ngai ni muirani gutiri kindu ona kimwe ndihitwo na nigetha mwitikie nama biu gikuyu ni giake nuhu Karangu wa Muraya turite thirukite bururi uyu agiteithia arwaru akamatwara thibitari akamatwara India aria angi akamatwara ku angi akamakira manyumba akora mundu akiurirwo akamuteithia no a Kenya mwitikie gikuyu ni giake nuhu muriganirwo ni wega wothe uria Karangu ekite mugatuitwaria kumukirira o mundu gutiri uraria wega wa Karangu inyuothe ni muriganirwo nikyo ndauga gikuyu ni giake nuhu no muthikiririe mwena uria andu acio mangiaria agithaiga na Peter Kioi tondu mararia uria inyu murenda kwirwo uria murenda kuigua niguo marauga either makorwo mararia maheni nikyo muramathikiriria no mutingithikiriria andu aria marenda kwaria ma tondu mutiendete ma na ithuĩ tukumwira ma mwende kana mutikende gikuyu tigaga ikio nuhu. A very good question. Karangu wa Muraya ri yes ne kire mistake akiikia mutumia wake ri thiini wa bururi wa Kenya kwina andu mahikitie atumia ri na ginya matima provideagira they don't provide for them ginya ne matiganagĩria makario ni thina mutumia wa Karangu ndoĩ thina ni kuga atia ndari acama thina kuma inde Karangu Ngai amugĩire na iguru amugũrĩire ginya ngari akamwĩra ni ekume upgrade akamugũrĩra ng'ombe akamugũrĩra kĩrĩa kĩngĩ giothe angikorwo agibatara no kwa ihinda riri andu matingiona uguo marona mahitia ma Karangu tene ginya mandiko-ini ni maugite ni kwari na andu mahikagia atumia ginya 10 ginya atumia magana maigana na hindio andu acio matioragirwo kana makimenwo tondu gutiri mundu utehagia inyuothe muraruma Karangu na mukamukira na mukamuhura gutiri mundu utehagia we no wage gukorwo uhikitie mutumia wake ri no ukorwo hemehia maria wikaga ndirona ginya arume agima arume mahikanitie magioka gukirira Karangu wa Muraya andu aria angi makihura Karangu wa Muraya arume no ndigwo muno mungikorwo mukihura Karangu niki ni nyu ne muhikanitie na ne muyi ati micii ni ndogo ni muyi uhoro wa kihiko uria gikoragwo gutiri kihiko gitari mathina korwo Karangu ti celebrity ona korwo ena mbeca cigana atia na korwo ti celebrity mutingimuhura uguo muramuhura no ni tondu Karangu ni oikaine muno nikyo arahurwo kundu guothe anino athire no ngumwira o manama gutiri mundu ukuwini Karangu tondu Karangu ahandirwo ni Ngai na Ngai ucio wahandire Karangu ni oi gutiri mundu utehagia na Ngai ni arekagira mundu. That is the fact. Andu othe muragia maheni rukano ni rwa Karangu ati nigetha mumuthukiria muthenya umwe ni mugaconoka tondu kwi Ngai andu ni mekumuigua tondu marauga uria ngoro cianyu irenda kuigua no ria batumanyu marenda no andu ni makamenya ma hindi imwe tondu micii ni ndogo ni njitagwo cukura ya Nairobi na ndietigagira kumenwo ni andu na ndimakago ona andu mangendiganiria tondu ni njugaga kumenwo ni andu tigo kumenwo ni Ngai. Ngai niwe wandehire thi na ngutura ndugamaga nama na kihoto live-ini icio turathiaga icio gwa githaiga mundu wothe uroka kwaririria Karangu muramuhuraga inyuothe na akadropo akarutwo niki
tondu murenda andu aria mararia uhoro wa Tiriza nigetha mauge kiria murenda kuigua no mutirenda andu angi marie ma gutire undu tocio ona matuini judgment ire gakorwo matuini ikaragia uhoro uria wa ma na nie ngumwira oma ndirarugama na Karangu nginya ndeka ya muthia agikona mukamena ni mukamena agikona mugathura thurai agikona mutikwenda gukana njigua agaigukana njigua no ngurugama na ma na kihoto Karangu wa Muraya he don't deserve that dara deserve ndeke nyingire harata Karangu wa Muraya ni ari arata aige muno no tha ici maretua ti arata ake ni aige muno ona matingire ginya ku post me nake matingire ginya gwetanio nake ndakwira murata wa mundu akua nake ginya hinde ya thina ndirona arata ake mage post to memes tonini hau twakumutema na miario twakumutema tema nima arata matuko maya mahana ifurire taruku Theci gutiri mundu ungirugama aririe Karangu na ti ati ona matikanetie na ti ati ona matiwe thina wa kihiko no ni tondu ona no aoiru maraiguira mundu cio oiru matingenda kumwaririria no ngurugama nake ngwe kana ndure akue kana ature ndirarugama na Karangu na family yake ngainya kamirugamia muthenya umwe kiu kihiko gitiguthira tore hiko nyingi ciana thira tondu ni njui andu aria mecingo aria matigirwo aria matari athuri tha ici na ni ngurigwo mutumia utari muthuri angitara atia mundu hikite akamuruta kihiko-ini agathi kumwandikithia wira wa rumu that is very bad David akiwania kunyitithia I am ready to go there ndingimaka ni kunyitwo ndire ndiguthie ku arenda kundwara tuone kuria twaranaga no ngutura ndugamaga nama na kihoto Karangu wa Muraya we love you no kwage andu ingi muno mangikwenda tondu matiwe wega uria waneka ni moyo no ni marerigithia hindi andu merigithagia mundu andu maretwo matikoi mamenya uria aria marakurumanio managutangi kuria kwanoneka thina nigetha uteithia andu no tha ici iguru rigie kihiko giaku mistake ya muthenya umwe yatuma mawega maingi muno Karangu wa Muraya mariganire hatire thina mugura yura mugunda kumuhura no ngwenda kumwira thu cia Karangu wa Muraya iri gwa mwena uria ngiri ehugura mwena ungi ikagwa ngiri 10 na no akarugama ringi na no favor Ngai arathie na mbere na kumuhe